Nĩngatho mũno mwĩroreri wa Muthoni TV ngakunyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ikumbi Ria Matho na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu. Ngĩkwamũkĩra na moko merĩ na nĩ thengio nĩ ũnyitanĩri waku tabarĩra ĩno. Mũmĩiyũkĩtie wega mũno makĩria. Ĩno tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ biacara, tũgacerera andũ matiganĩte magatũbundithia maũndũ na nĩgetha mĩtũrĩre itũ biacara citũ igakorwo igĩtherema. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na ngatha ĩmwe ĩrĩa nĩ ndongoria, ũrĩa ningĩ no director arĩa marutaga wĩra ũkĩgemainie na ngari gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩgetha tũthome maũndũ maingĩ. Twĩ gũkũ Ngara Paramount Plaza na nĩkuo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩrĩa tũgũkorwo nake tũkũharĩrĩria maũndũ mega, tũthome maũndũ matiganĩte megiĩ biacara kana thũgũrĩ ya kahaya. Karibu sana Madam Director. Nĩ twacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni. Asante sana. Geithia mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga maũndũ maingĩ. Karibu. Asante. Mwĩroreri njĩtagwo Wangeshi wa Warũĩ. Niĩ nĩ director wa Bright Steps Kahaya Services na tena ngoragwo director nĩ ngoragwo na cukuru college wĩtagwo Vision Institute of Professionals. Ndĩrĩ also nĩ ngoragwo ndĩ lecturer thomithagia ũhoro wĩgiĩ magoti. Yeah. Wĩkĩrĩte ngobia. Njĩkĩrĩte ngobia nyingĩ mũno no ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngari kahaya. Tondũ mũcũngia njia biathara ĩno andũ nĩ manjĩraga ta mũtumia ndũngĩtobora. Ũyũ nĩ wĩra wa arũme no ndaingĩrire na ngĩingĩra na magũrũ merĩ na rĩu nĩ twĩna kahaya ĩrĩa nene mũno mũciĩ wa Nairobi. Goma ona tũgĩũka nĩ ndona kinyagia kũrĩa twakĩgera ngari na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩthiĩ tũgĩcione kinyagia wega, no kĩũria kĩrĩa rĩngĩ mwĩroreri witũ areyũria nĩkĩ gĩatũmire wĩingĩre, tondũ ndĩraigua wĩkĩrĩte ngobia nyingĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũke sector-inĩ ĩno ya ngari? Rĩu rĩ njĩraga andũ ũngorwo nĩ ũrenda kwanjia biathara rĩ, mũndũ nĩ identifyaga kana nĩ wonaga tu opportunities kana tũmĩeke twa biathara kũringana na ũrĩa andũ marenda indo iria ũrenda kwendia. Ta rĩu ngari rĩ niĩ tondũ ndakwĩra ngoragwo ndĩ lecturer na nĩ ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa magoti. Rĩu he mũndũ ndarutagĩra wĩra arutaga wĩra wa kahaya na ngĩmũrutĩra wĩra rĩ nĩ ndarĩkirie kuona demand kana ũrĩa andũ mendaga ngari, demand yakoragwo nene mũno. Ũgakora andũ nĩ marenda ngari kuma rũcinĩ thaa thita thaa 10 hwaĩ-inĩ no ũgakora ndarĩ na ngari. Rĩu niĩ ngĩona ka gap na ngĩona ka opportunity, ngĩona andũ nĩ marenda no matirona ngari. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩatũmire nyende rĩrĩ kũrani biathara ya kahaya. Na ũmenye kila mũndũ akĩrani biathara rĩ ũkoragwo ũkĩenda kĩ ka profit kana baita. Kĩoguo ũkoragwo ũkĩenda wongerere kĩ account yaku. Rĩu niĩ rĩ handũ ha ku identify biathara rĩ ĩno nĩ imwe ndonire na ngĩikara thĩ ngiuga one day one time biathara ĩno no ndĩrĩmĩruta. Wow. He nĩ ũgĩtoborete biũ. Ngatha tũgagĩgũkũngũĩra tondũ na mũthenya ũmũthĩ wa Wednesday tũkoragwo tũgĩgũkũngũĩra ngatha, koguo tũgakũngũĩra. Nĩ njũĩ Akenya mena ciũria nyingĩ mũno makĩria. Rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ producer akwa gwĩtwo Mary tũgũkorwo na ndereti ĩno ĩkĩgiĩ gũthoma maũndũ maingĩ megiĩ biacara ya kahaya na nĩkĩo tũkire kwa Bright Steps Investment. Nĩ ndĩrageragia kuona mamwe ma mathĩna marĩa macemanĩtie rĩngĩ na ũhaithia wa ngari nĩ ta insecurities. Tene nĩ kwari mathĩna mau. Ndiũĩ kana nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo kũrĩ na ũtheri. Reke ngwĩre Mary gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga andũ mani discourage kana manjĩre ndikagerie gwĩka ũhoro wa kahaya rĩ nĩ toguo wauga tiga ũhoro wa security. Criminals othe kana ekinaĩ mũndũ nĩ arenda gũkidnap, mũndũ nĩ arenda kũiya, mũndũ nĩ arenda gwĩka atĩa, matingĩhũthĩra ngari ciao methaga kahaya magoka makahaya nĩguo mathiĩ makarute wĩra ũcio na ngari icio. Rĩu ũkoraga rĩ ta mũthenya ndũthiraga itahũrĩirwo thimũ ngerwo twĩthĩka police station ngari ĩno nĩ ũmĩũĩ ngari ĩno twamenyita na kĩ na ma TV makũiya, ngari ĩno anga ĩna bangi, ngari nĩ ĩkire. Rĩu gakora atĩrĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno na nĩkĩo nderagwo ta mũtumia rĩ ndiĩhota. No rĩu ũrĩa ndekire rĩ niĩ nĩ ndambĩte ngeka research nene mũno ya wĩra ũyũ mbere ya nyanjĩtie na ngĩona atĩrĩ he ũndũ ingĩhota kũ-mitigate kana ũndũ ingĩhota ku-overcome mathĩna maya mothe. Rĩu niĩ nĩ ndutaga wĩra closely mũno na DCI kana na borithi makoragwo
very close niguo kaundu kangikika ri niguhota kumahurira thimu kana aruti akwa wira makamahurira thimu no ruota kwari uhoro wa borithi ri ni ndacokire ngikara thigiuka na system kari muno tondu Muthoni ungiuka ni urenda ngari na no atwina ngari ciothe nginya ngari nene ngiurwe ni urenda Prado na wauma na ku maybe watuona Facebook ni ndungiuka na nguhe ngari o uguo riu ni twikaga vetting imwe kari muno riu okongoro ndunatumo ni mundu njito no utumo ni mundu maybe ndina friend tuwaine wega na we ni cousin yake no agutume ya tarifaro no ruo ngoro tuonire Facebook kana Instagram kana TikTok woka kuhaya ngari ni tutekagi a step uria twikaga ni riri tukoya details yaku ciothe tukoya your original ID tukoya driving license yaku tugasiscan tugasistore and then thutha woguo ri riu tuthiete handu nginya turenda tuoyage irore biometrics no tutire turaje no ni turajia kuma next week kuoya irore and then after that no nginya tuthie nawe he andu nyandikite mawira ucio muthie nake mamenye kuria uikaraga itura ririo ri nyumba yaku nino this is your landlord this is your agent and then ugoro tiugo magathie nginya wira-ini hari urutaga magasemania na andu aku mare murutaga nao wira maybe mdosi waku uguo niguo tugakorwo atiriri in case of anything ri tukwanjia ku twanayo nginya ngari twanaiko atia no ruo gakora atiriri ithue ngari ciothe twanayo ni tuhotaga kurikava tutire twa lose ngari one imwe na ruhonge rwa rogitiri. Yes. Asante sana. Riki kiuria kingi ingienda kumenya ni tondu ni ndirona ni kuri ka haya na hari kiuria kingi kiyumagiria kia ka rentals ni undu umwe ni indo igiri tofauti ka haya na ka rental ni undu umwe. Tondu ka haya ni toroko ka renti ngari kana goko ka haya ngari minaga one and the same thing. He mundu aramienda muthenya umwe he mundu ugukamihaye mweri ungi nginya mieri 6 riu ka rental na ka haya ri isimina godumwe. Okay. Asante. Riu ni tuthie thiini wa kahaya yo yenyewe tumenye uria mukoragwo mugika tondu ni ndona maundu maria mamwe mwikaga mwina kinya groupings na classes cia ngari tumenye mundu we Naikuru mundu we Mombasa na mundu we guku muci munene wa Nairobi ni makwamukira motungata equally. Kwanza ni wega ni kugo uguo totaru Naikuru ni tukoragwo nginya na branch ni tukoragwo na branch ta Naikuru handu haretwo Naivas Super Center basement hau no office itwire na recently turathire nginya Kisumu mega city no ni turenda ku move to unified building etagwa unified riu gakora ona wina kukana kuri matungata ni ukuona no riu ri ungikorwo ikundu ta Eldoret ri no turemwo ni guguserve tondu renda ngari Eldoret na ithuĩ twi Naikuru kana twi Kisumu kana twi Nairobi riu gakona aria marahaya tondu mathiaga website ini itu na mundu akahaya no ruona warikia kuhaya ri tutingikurehera ngari ni undu wa vetting ona wahaya ukubindo uke wabici niguo tuhote gukuvet tondu ona riu ngari titawaru azini kana supermarket urathi ukagura indo ukeherera nona riu ni ngari uroya ugathi nayo kioguo no nginya tugeka thara vetting riu koragwo na wa book online ri no ukubindo uke wabici riu tukoragwo nginya andu me USA UK aria maroka into the country riu magiuka matwiraga ithuĩ muke mutu pick airport no riu tugupika gitugoka nawe office tukarikia booking ugathie na ngari. Okay. Asante sana. Tugithie na mbere kana tabarira ni ya umatho Ikumbi Ria Wonjoria njitagwo Muthoni wa Wambugu na turanyitanira na Wangeci wa Rũĩ Wangeci wa Rũĩ imwe ri ngatha iria tongoretie hakinya ni thuguri ya kahaya ri guku muci munene wa Nairobi na ugamuri icigo citiganite county-ini ciothe. Haya reke tumenye atiriri ngari ici ri ikoragwo iri handu tondu ringi Muthoni ndirenda Mazda Demio tuge depending na requirements ciakwa niguka nguka nyone kana ni handu ciri haria nguka njuge ndirenda eno kana guthiaga atia riu tuingire thiini wa process turi tha ici ino ni wabici no ni tukoragwo na yard haria thi basement na nginya nja he handu tukoragwo na handu ha parking tondu no ngari ici ni nyingi ri mundu okaga woka wacokia ngari yaku mechanic akamikagua igatwarwo car wash igapakwo riu we wenda ngari woka ri tondu ona twina class A twina B C D E na executives riu kuringana na ngari iria urenda ri tugutwaraga hau thi ugatwira ni ndirenda ngari ya 2500 kana ya 2500 tugagutwara haria iri ugathure ri urenda ungoro urenda class B ri ya 3000 nginya 3500 tugagutwara haria iri riu cikoragwo cipakitwo haria we ukaga ugathura tutware tuze classes ici
classes yukoraga riri class A ni ya ngari ici nini cia 1000cc to 1300 na ni ikoragwo na belter, demio, raptis, vits na note. Riu icio woka cikoragwo class A. Icio cia class A ri tuciheanaga na 2,500 kuma Monday nginya Wednesday. Wenda ngari teo 24 hours ni 2,500. No kuma Thursday ri ngari icio tuciheanaga na 3,000 kuma Thursday nginya Sunday. Tondu kio demand ikoragwo iguru muno weekend. No menya we biathara-ini no nginya ukamenya where do I hit right. Haria kahua keruheire. Class B nao ni ata Axio cia 1,500, kina Axio, Axera, Fielder, Bluebird, Prius, icio cikoragwo ngari nyingi, Honda Fit Shuttle, icio nacio tuheanaga na 3,000. No recently hena ngari very new ira ciraingira ni ukio bei ya ngari nirathire iguru muno. Riu ona aria marandehera ngari ugakora makiriha roni rwo iguru hanini tondu ngari ni ciekire atia ni ciongereirwo. Riu ri icio tuheanaga na 3,500. No ukiwone ya 3,000 kana woe ya 3,500. Kuringana na mukono uri uraigua ukienda. Then kwina class C cia ngari ta Arion, Premium, Markex, Juke, Honda Stream, icio tuheanaga na 4,000. Na tukiuga 4,000 per day ni 24 hours. Tari woya ngari umuthi thaa 2 ugacokia rucio thaa 2. Woya thaa 3 rucio thaa 3, 24 hours. Riu tukuheaga muthenya no tuku. Ngiremwo ri ndio hau turi kiuri-ini kiu tuge ni ndathie na Ikuru ndatwara meri aigwa ndagucoka twaikaikara ni ngutarirwo rita muthenya ungi kana hathiaga riri contract yo sainaga ukiuma haha ri ni gwitikiritie ku extend. Tari woya ngari ukorwo wagirwo rucio thaa 3 wone ni kwenda kuhuruka kana ndirenda kumihuthira no kuhura thimu ukongerera mbeca maka extend. Tondu ningi ungiaga kuhura thimu ri na wagirirwo gucokia thaa 3 tuheaga mundu extension ya ithaa rimwe. Kioguo riu thaa 4 yakinya na nduri uraria ihoragirio ngari tukamihoria turi ha wabici nginya wongerere mbeca niguo hingurirwo. No ni tukiraga mundu akihaya ndugeterere horerio ngari ungoni urenda ku extend ri hura urihe tondu citu ni prepaid ti postpaid. Yes. Asante. Kiuge gitutanathie class D ni uhoro wigie ni mukunjuria Muthoni wathi kuhuthira ngari ino atia tondu ndirageria ku imagine andu na no ari umwe na kuragwo thoko ndikiagaga muguruki no ukore ni ndakioyaga kari gathaka gaka kajuk no ndirenda guthie gukua na ko irio cia nguku. No ni turagia mundu urathie ku bindi agakwira ndathie Nairobi ndathie Naikuru ndathie Meru ndathie Embu ndathie Nyeri magakwira uguo na wakwira ndiragikua family. No ri mundu ngorwo ire agakue thimiti na ngari ri ni ndungimenya. No ri ngari ikiuma haha ri ndina mechanics mukaga mukamikagua nake wega ukoya nginya video na mugathie Karaf Road. Riu ugicokia ngari process yo no yo mahuthagira makarora magatik indo ciothe cisawa gukorwo na checklist mukaingira mugathiururuka niguo ngoni uruthire wa guthithia irima ri kana weka kaundu ri makamenya na ni tukoragwo nginya na diagnosis machine to ni twanutire andu maraya ngari magathi makaiya mafura. Rura twikaga ngari ukiuma na wikiragirwo macini-ini ukona kila kindu gicawa wacoka igacokio macini-ini niguo ngiruta right yothe ri ugagitwira ikarorwo kerwo yurutire mafura riha. Yes. No ngoni urutire no nginya urihe. Yes. Asante. Horo bigi accident ugithire gione mutino nako twikaga atiriri kwina to accident to minor na tu niwe ugu take charge. No igone major accident ri ngari citu ni ikoragwo na comprehensive self drive. Self drive comprehensive. Riu icio nicio insurance matekagi over. Mukaga maga take over makathondeka ngari. No ni to contract ni tukwirite any damage iri rakinya to this amount niwe ugu take charge. Niguo ngithitiga scratch kana uthire wa guthithia ta wari kwanjia kurura kwanjia gwetha insurance ri na ngari yo turakuhe maybe na 3,000 per day no atoku lose more. Kioguo no nginya gakorwo we very careful. Yathie yo side mirror tutiracoka gwe insurance niwe ugu take charge. Niguo gakorwo we a bit more careful. Okay. Asante. Tuthie class D tuthiete wega A B C D riu twe D for dog. Riu class D ni ya 7 seaters. 70 seaters ni tanoa ile rakuwa andu mugwanja kana andu anana. Kwina Vox, kwina gitwitaga Bianta, kwina Serena,
kwina Alphard no Alphard ni old shape new shape ri ndingithie kirathi giki tondu kirathi giki tuheanaga na 5,000 na riu Alphard ni igite goro muno rugo ni maybe mwina sherehe ni urakua andu 7 urenda andu 8 ukagukoya ngari it's only 5,000 5,000 24 hours mathaa 24 yeah. Koguo kinya ugika classification ya irathi ici cia ngari ni kuroka kinya na evaluation besha ngari ni ya muigana wa besha cigana wariri nwi ngari ici ni andu madehagira na ni tuguka hau tukiuga uri unge invest na ithui riu imagine wadehera ngari uyu uri okiandehere Honda Fit Shuttle amigurite milioni 1 nawe ukiondehere riri noa uramigurire 1.8 million no ndimurihe the same mutingirihwo the same riu ugakora atiriri ino ri bei yake iguru gukira ino ya bei nini riu tugisi classify ni turoraga tondu na ithuĩ riu tunonginya turihie customer bei igutuma tuhote gukuriha nawe hote kuriha ru yes asanti nigetha tucoke tuke haha technology tondaigwa technology muhimbiirie muno horo kinya wa track na maundu macio motheri ni tuthie class E ona kwa ihenya class E nayo ni andu aria urenda SUV ndurenda gakari kanini nikyo twangie Mazda CX-5 jeshi ya kwendia guoya haha riu ni ngokere yes najira gandu atiriri mso yes nyogure ngari niguo drive to nginya save milioni 1 taru ngo nienda gutwara family yaku gicagi save tuveca ukawoe gikari twara family yaku no ndukoe milioni ciaku 3 iria ungirathire wikie biathara-ini milioni icio etha biacara iria riri kurihagira mbeca no wenda ngari ona wenda V8 ri uka Bright Steps haya gakari twara andu aku out na ndirahura mathabu ngona riri tuge kwa muhiano guthie Meru wathi gicagi andu nona goria ngari cihuraga stage mambura-ini ma Christmas na murenda guthi gicagi na muri a family of 6 members na ni wakimenya family cia Kenya itira extend andu 5 yes ndio wa maundu we matiganite no guthie Meru ogiti gikarihwo 5,000 ikwari 1,000 no mambura ma Christmas wani cithia 2,000 yes ona ithatu na mutinathie moko matheri gicagi giki ninyu muroretwo iguru watu akanairo riu ni mathabu ndirahura na ngahurira mwiroreri witu tugadu ona mathabu kuhura ri ona convenience ndio tungibata na Gikuyu yo comfortability no githungu guso riu ri ngari ino ona ugikaga ithabu ri umenye wathie na ngari yaku nona wathie na matatu na ni December ni kuraura wina ciana uthie uigwo stage riu waigwa stage ri wajie kuoya nduthi wajie gwika ate riu wakinya mucii ndihota kuma na mathio mwire mami tuthika kugurire ka dress ga Christmas no nona wina ngari akahaya ukoragwo na authority kana ni ukoragwo na ni ukuhota ku move wega convenience sawa waigwa ndurenda kuma thaici mwakinya handu waigwa ni urenda kugurira ciana gacoda ugathie ugapaki ukagura riu that convenience na riu ore mundu njiraga andu ri enjoy life na enjoy na kiwango kia mbeca iria winacio riu handu hakuga ngathie driving kigura ngari thie driving oya DL ta imagine wina 15 re ugukohoya gakari kanini mithenyeyo uhaye ngari no guthie Christmas no enjoy wega na gakari kanini taru no nginya ni turareha 0 mileage kuma next week cia 1300cc ciretwo Proton riu ngari tayo ri maguta nicio tugani zinanusa ne kunungira no kuoya gakari kau no thie na family yaku no you drive like a boss and then mwathi mwarikia Christmas ri uthambie gakari gaku ukiocokie and then ri zoya matatu kama kawaida na nikio njiraga andu no ngoro wina gakari ri karehe akaguthondekere mbeca no wenda ngari ri ukahaya tondu ri to nginya ugure ngari niguo drive ngari guthie gicagi asante tuguka hau ha uyu wina ngari na gutiri undu aramihũthĩra cigitwo nyumba ngari thakagurire no gutiri undu ekaga nayo ni turikie na haha edu ha Prado ri na Lexus na V8 niyo ndirona iri class ya mwisho neretwo executive executive tukoragwo na ngari thaka na ni uguciona tukoragwo nginya na Prado zina nginya masani no na kwina nginya Harrier tanu tumianaga na 8,024 hours twina Prado J120 Prado J150
twina nginya Lexus, twina V8 na ngari icio ciothe ri uracikora ha Bright Steps Car Hire Services. Na ngari tayo ndungitirwo gitenda kinene kana ki uthie na academy. No. Onogoro maybe ne kagaro urathie gukuraciria ri ukawoe gikari kinene kina nginya gisanduku urahingura ukaingira tare boss. Na ngari icio nona cira range kuma 8,000 to 25,000. Ukora 25,000 no tukuhe Range Rover na 25,000. No tukuhe Lexus na 25, V8 ni 20, kwina Prado cia 10,000, kwina cia 15, kwina cia 12. Yes. Wow. Thank you muno. Asante. Nigetha tuthie horo wa invest na tuone mundu uyu wina ngari reke njokeria kiuria giki ukinjokeria uguko gicokeria mwiroreri witu uhoro wigie kuhaya we individual no gatange korwo Muthoni arathi kuracirio mundu wakwa ni okethe gikari ona thi gicagia atige kwerekane ni ndagurwo ti kuiyo ndaiywo kiuria gigoka riri ni kogwo ni wikaga events mundu ngienda kuhaya uria wonaga ngari ciumanite thutha njiro ko ni wende kindu ta kiu ni nginya taru ta he wedding twa ungithie page ni itu ni ukuona wedding twa mahire 15 Prados black, all of them black. Sorry, black. So kama ni event ruracio wedding kila kitu tuihaha. Tugithiaga na mbere no twende kumenya hindi no corona irokire na ni wakiona biacara nyingi uria ciathire na mbere imwe ni kuhingwo kuri aria mari na ngari no kona mundu ni aruta ngari yake akenderia thukuma akendia matumbe we wahitukiire ha gatagati-ini ulipitaje katikati yao? Mi ekejambe juge no gucokeria Ngai ngatho tondu ni tu affectirwo honestly speaking. Corona Nairobi ya hingwo ri kana tugaga it was locked riu andu no mahaye ngari niso ni ukuoya ngari ugapaki nyumba na ni kwahingwo guti kundu urathie riu ndaingirire ngiona magari uria cihana parking undu itari ndona no atari waingira wakora parking ni empty ni ngari nini muno tondu cingiraga ciumite no ru hindi ya corona ndaingirire ngirora kuma kone no nginya kone ri engi ngari ci parking ngiuria ngwika atia ndarora ruti yakwa wira ingira Ngai apana andu aya ndingi mafuta very fast ngeciria na niguo ndathire kugura macini ya kumira mucere ni mucere ucio ri matwaragira andu micii na ngari icio ndambirirwo nginya nyongerere employee yangi ngama supplier riu njuge aria mari na ngari ri na nginya rimwe ni waremirwo nginya ndurahota kuriha runi tondu by the way twacoka ri he andu ingi muno twarutire ngari cia auction tondu ngari ni matiandikire moratorium vengi riu menye runi no ruretara riu ngera mundu ungoro wina gakari handu ha kuiga ngari iyo hau uramitaratara ya mbere tondu no nginya umikire insurance no nginya ufuero ngari iyo no nginya umitware garage ngari iyo takorwo no umirehe guku Bright Steps Car Hire ri ukaga tukandikanira contract ugakora ngari iyo ri ni rakuhe 50,000 per month kana irakuhe 40,000 per month na he andu marihaga ngari ciramahe nginya 150,000 per month kuringana ni ngari iriku winayo riu handu ha gupaki ngari iyo mucii ri na no uramirihira roni ri kana umipaki kaguo ndiri na roni no ndiraguteithia ri ndirakwira ngari ona citiganaga haha yes na nikiorona taru ciraingira mundu agiuka agikrio unginietereire ngari iyo na ni weyonera hau makibukirwo riu uguo niguo guthiaga urehe ngari yaku ithuĩ tukurihe urihe roni no tigwo na kanyamu handu ha kuiga ngari hau kana ringi ura drive ngari ugathie nayo wira ukamipaki ukamioya hwaini na gutikindu irakurehera riu no urehe ngari yaku guku iguthondekere mbeca na niwona nginya nacio twina category urakora kwi ngari turihaga 30 per month ngari turihaga 35 kwina cia 45 cia 50 cia 60 nginya 250 kwina cio riu we warehe ngari yaku tugakwira ino turihaga mbeca ciganona tariu ri ukiingira ri heri ndi wono okangeithia ucianjirie na ngari imwe na riu na ngari 5 haha uga invest na ithui ukarehe ngari imwe ni undu wora turakuriha consistently vengi gakugurire engi akona no turakuriha wega magakugurire engi nengi ukongerera ngari muno and I thank God gacokeria Ngai ngatho tanathi kuona ngari ici no ndirona imwe nyingi ni iria cigithire anga ningi gukirokete rucini rwa tene niguo wina holiday cibuka ukoraga nginya raini ikinyite nginya kuria andu makibuka ngari hindi ria kwi holiday
na Saturdays nona kinya Saturday kugaga thainya tondu ukoraga Friday kuma Thursday niguo andu manjagia kuoya cia weekend Thursday Friday Saturday na ruku ina holiday teno yoka ni weekly ugakora andu maroire ngari na ni ndu wa gusaramu. Okay. Yes. Asante sana. Ukiuga atia kuri andu aria marenda ringi gukorwo makihaya ngari na aria ringi marenda gukorwo makiingira thiini wa biacara eno ya kuhaithia ngari? Ni no njire andu atiri ona ngoro ngari ni yaku imire iguthondekere mbeca wenda kuhuthira ukahaya tondu mucungi ndehera ngari yaku ndio woka nayo hau woka wandehera ngari iyo ri nie ngakurihaga ceki yaku twagirire tariki 1 tariki twagirire tariki 10 tariki na hau ni hodere kurihagira no we wenda kuhuthira ngari ri utuka ukahaya tondu riu urahaya tondu no wahaya ngari iyo ni wadinai customer uri ukihaire ngari iyo ni uhote gukuriha tuna woka company haya kana okay. Asante. Yes. Ne agioka ni clientele clients makwaragia haria reception ni nadu na dona moneta mombete airport dali go clientele akumuno maumaga ko the target client aku ora one of the haku mama juu na around. Okay. Ugakora muno ara me Nairobi na ni marathie gicagi agi mundu ina biathara ni arenda uruga akwa makoragwo orova na ruko ni taria me diaspora ri mahuraga thimu mario ku tukamagira airport ndakwa tumagira gatugoka na mundu akaregister no kori ni twa kuregister next time mokari tugucoka office ukaga tugakurehera ngari tugagutigira ngari ugasaina contract tugacoka nayo. Okay. Tukoragwo na client kuma miena na miena all corners. Asante. Yes. Na rugo kahinda gaka tugukorwo tugithie thiini wa yandi yaku ya Wakeci wa Warui aria niyo makiri kambuni tago Bright Steps Investment watufundithia wega muno makiri twenda guthie tuone imwe cia ngari na ndirakimenya no tukorwo tutari na opportunity ya kuona irathi ciothe ni tondu uguo twakiuga inyingi iri kuria mawira-ini na ni njui ni gukorwo gitutariria hau koguo ndugathiore mitambo reke twambe tuthie tugikione imwe cia ngari ici turataririo ni iriku. Asante. Infinity Park ni moya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikiro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to uguo tu, Infinity Industrial Park ugitiri ni mugacirithia o wega kuona kwina arangeri aria mathiurukaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njira cia kuonereria giko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-ini itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Ngefitine murimi muramati kipindi giki kiri kwa gukara mithi kana wakana thaa 8 ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio
uri ukuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, uri ukuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo igũgũteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca. Tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gucoma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati. Hihi nioe nere maretwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga? Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku? Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady Waitherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngatho ringi tukinyitanira hamwe nawe mwiroreri witu twendete muno makiria. Tabarĩra-inĩ ni ya imatho na tabarĩra ĩno nie njĩtagwo Muthoni Wambugu, na gwa kahinda gaka ni tugukwĩrĩire hau kabere ni tugukorwo tũgĩgiũka yandi-inĩ na nigetha tukorwo tũgĩkiona imwe cia ngari iria wangeci magikoragwo magĩkĩhaĩra mũingĩ arĩ biacara ĩrĩa tũrarĩrĩria kana ũhoro wĩgiĩ gũtaũkwo thĩinĩ wa biacara ĩno, na ciũria no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcicokia na nĩ ngatho muno makiria. Karibu sana twagĩkorwo tũgĩgĩũka kuona ndĩrona mũraũ ici citagwo ngari athuri Cietagwo the beast. Yes. Wow, karibu oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere. Thank you muno. Thĩinĩ wa yandi ya Yes, Bright Steps Car Hire Services. Yes. Twĩre maingĩ megiĩ yandi ĩno. Rĩu rĩ ahoro na msuri tũrĩa wona nuona ũrĩa kwĩna ngari nyingĩ na iraingĩra ikiumaga ingĩ igoka na wona customers mekira mahali ngari ici ciothe nĩ mũgũciona. Rĩu rĩ ona no harĩa ũkire ona holiday takorwo nĩ Monday tukoragwo na ngari nyingĩ muno no tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ citikĩraraga ciũkaga ikiumaga igithiaga kiuma igithiaga na tukoragwo na ngari mĩthemba yo ici nĩcio twĩtaga nene ta Beast, TX, twĩna V8, twĩna Range Rovers, twĩna ngari ciothe na kwĩna nginya tũkari tũnini twa ngiri igĩrĩ taga paso. Rĩu wenda gũthiĩ handũ rĩ to nginya tũkorwo na ici nene cia andũ arĩa marenda rĩu no nginya gũkorwo na nginya tũkari tũnini. Rĩu tũkoragwo na ngari mĩthemba yothe, kwĩna paso, kwĩna demio, kwĩna belta, axio, fielder, harriers, all types. Thank you. Kĩrĩa kĩangenia na ndathiũrũrũka yandi yanyu ndona kĩndũ kĩa bata na kĩrĩa kĩa mwanya nĩ ũhoro wa ũmenyereri ũrĩa mũmenyereire ngari ici. Ngĩrora ciothe rĩngĩ ona kwa mũhiano ta ĩno nĩ ngari ya white no ndĩrageria gwetha we kadent ũkaga atĩa ũtigagĩrĩra atĩa rĩrĩa mohaya ngari cianyu iroka ina very good condition. Rĩu rĩ ithuĩ tũkoragwo rĩrĩ na mechanics. Twĩna mechanics wa body, twĩna mechanic ũrĩa wa wiring, twĩna mechanical. Rĩu rĩ tũkoragwo na nĩ ũgũkĩmona twĩnao othe mechanics acio wĩra wao rĩrĩ gũkoragwo na wa gũkagua ngari mbere ya thiĩte na ngari yoka magathiĩ ngari round magakagua kila kĩndũ from there igatwarwo garage. Ndona twĩnayo matwarwo garage-inĩ rĩ ikarorwo igathambio igeterera the next customer. Rĩu nĩ tũgeragia gũtĩkia kana kũmenyerera ngari citũ cigakorwo nĩ theru na mechanically ci sawa nĩguo customer ũrĩa aroka kuoya ngari rĩ ndegũkinya na
hau ningiakore kwina problem kana ngari ni kwamire na ningi twikaga atiriri tondu maundu mabara matikimenyekaga mundu no athie na ngari na semanie na mutino ni tukoragwo na rescue team tukoragwo nginya na the recovery twina cio sitagwate ngari ici cia gukua na giko tika ambulance ngari ici cia ku rescue cia guka guteithiriria ciuka guteithiriria ngari yagia accident kana ni wakua mana ndwira wagirirwo gwika riu tukoragwo na rescue team all over na nikio tukoragwo nginya na maduthi mao ma gutengera in case of anything. Yes, thank you. Darura ya dino ndirona ngari nyingi na ringi kiuria kiri ngienda kumenya ni ati ria ndoka ndenda ngari no muthemba wa pistol ga muci categorized or executives. Yes, yes, no guwe ngari ino na ringi guwe gacaruni karia no hote kiria cianyu ri conditions cianyu no cititikirie ngoro ngiuma na makiria ma ngari ino haha ri Muthoni wi client witu ri contract twandikanagira imwe kioguo no korwo wina friends kana ningi wina iruga kana ni uguthiaga taruracio ria tugire riu uke na friends ta tano na urenda mundu akorwo na ngari yake ukaga ukabukirwo yaku icio ingi tukubook contract na ritwa riaku no handu tugwikira no ra drive contract ni yaku meaning ni ora bear terms and conditions ciothe no riu ri hara ni twekira ti Muthoni ora drive we no ira drive ni mundu ungi uguo no ngienda ngari 10 in your name ni uguciona. Okay, yes, asante sana. Murao murona haha uyu niguo ndoka ukuwete uyu murao niguo ukuwete na ni njukire kiuragia kiuria kimwe mundu gwitwo Wangeci ni tuge ngari ino ndenda kuma nayo haha thie nayo Naivasha Vasha watu wa Vasha na ringi ngari ino ni gwikirite maguta kana uri urarehete irari na maguta how tuguka into an agreement uria fati kumicokia. Okay, riu Muthoni ithio ni hendi twaheaga andu ngari ci full tank tugakwira turakune ngari full tank ucokie full tank but then tugikora ni tura hitania muno na customers oya ngari full no agiuka rauga atiriri ati kamutika moja kameangukia pale gwikirite full no ni aikuruka wamwira petrol station ni hari ukona ni muragucania riu tukimera atiriri tugagwikiragira ngari ya gukinyia petrol station ugathii ugekira ngari maguta na client arehe ngari na maguta maigire next client uria guka kuoya ngari tumwiraga ati umbicokie ikinyitio haria woya riu uguo niguo twika toni tuoni wajia kuhe andu full tank ri no muri hitania no muri sokaniria riu tukeneke tugwikirire maguta megugutwara the next petrol station ni eno haha to twi next to the petrol station ugekira ugacokia ngari warikia kuhuthira. Okay, yes, asante sana. Darora maguru ma ngari ino najua Edwin unaona kuguru ku ni kuguru guthaka it's like a new it wheel. Is new actually a new wheel na riu ni ndirenda kuhaya ngari ino thie nayo kuria Moyale kiuria gigoka kuria ndirathie na distance ni tukoragwo na agreement ringi ukamenya kuguru kwerwo uguo ndathi kuguthithia kana goko Moyale reke ngure mso ngari cikiuma parking ri toria ngwire tukoragwo nginya na checklist nginya maguru maitu ni tumenyaga ni mariko ongoro ni betri he undu tuciandikite nginya serial numbers na kila kindu ukioya ngari ri tukwiraga umicokie o uguo akimioya na nikio tuthiururukaga tukoya nginya riri tukoya nginya video iria ugiuka ri uguka turore nayo tuona dent warega tugakwira hingura video iria tuoire riu ri tumekaga sure ngari twakune ejega na warehe taru kuguru gwe guthuku kana gwikuibure kuno nginya ugure na nikio tukuheire ngari njega tondu ngithie na ngari ikoro ni mahitia maituri ni tuunaga no rungo ndakuhe ngari na kuguru kweru arafu rehe kuguru ni guthiru kana ni ucenjanirie no nginya ugure kuguru kungi na contract ukoraga wi committed. Okay, yes, asante. Tuti horo-ini wigi technology na ugire carbon ya BSI ni mwe igeretie muno gutigirira kwina security igakorwo ni rahe mundu gwitwo client comfortability na agakorwo ari covered na watariria maundu macio mothe ma insurance na third macio mothe security imuteithitie kana I mean technology yukite guteithia atia hari uhoro wigi wendia wa ngari na hire kana thogora ya hire reke ngwire technology ri toria ngwirire kahinda karaihu kana na hau kaberere andu matiahotaga nginya kurani kahaya na nikio that's where kana hau niho problem yajirie nene uroko koya ngari ndwihota guturaki ngari yaku ndui ngari yaku ithire nako ona client no akwire Nyeri noe Naivasha
nona riu ri gukirehwo kindu technology ni ndu wa technology tukireherwo kindu kiretwo trackers riu ukoraga ngari ina tracking tariu no hote kumi-track menye imwe no ri wanjira wathie Meru go track nyone uthiite ya Githumo o haria ndi no hote kuhoria ngari iyo ndimihorie na toria ngwirire ri mundu oke no ye ngari iyo na coke nayo na twakuhoreria ona ungigeria ate ngari iyo ndingikatia no riu tukona na aicio uria murathie na mbere na marathio magicanukaga koguo ni marahota gwetha tracker makamiruta riu ukoraga ngari ri tutirekira track emwe igire ithatu kana nya twikiraga nyingi na riu ri kwina breakthrough ingiroka artificial intelligence ni kumaanisha ona tracker no jikiria ya gukuhoreria ngari waga kuriha no riu ngari ona yathie kukana ku ona wethe tracker ndurimionaga no artificial intelligence ni tukuhota kumisomora harieri riu technology ri ni teithitie andu akahaya muno tondu tigane technology biathara no ndingihurika yes asante kiuria kiu kingina ni njue ni ndirakiona ya ndito ihuire ngari wega muno makiria ni hari client wakorwo woka na rĩngĩ nĩ gũkorwo mwĩna wĩingĩ wa ngari wĩa kwendaga ga-saloon ka no aend up na ngari mũthuri na kebist koguo nĩ mũkoragwo na allowance tuge kwa mũhiano ũcio rĩngĩ aretĩtie ga-saloon ka kau arĩ na Ikuru no akinya ona yandio na makari mathaka ũguo eciria agarurire nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo no ũkorwo nĩ ũroete demio waikara nayo ta thikũ 7 na riu ona atiriri he andu ndirathie go travel kĩoguo ndikwenda demio ndirenda haria uria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũka wabici ũgũka na magũcenjerie contract kana ũgacokio nĩ yathira ũkahaya ĩngĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie rĩrĩ mũndũ gwĩka atiriri gũcenjania ngari iria woya no ũke na uge atiriri nĩ ndacenjania to nĩ ndona ĩngĩ nene reke njenjie kuma kanini njoe nene kana ĩno nene nĩ ndona ira consume mũno njenjeria imuhe gakari kanini contract nĩ iragwĩtĩkĩria gũcenjania yes nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ matathikĩire mũno ũhoro-inĩ wa car hiring nĩ njũĩ kũrĩ ona moritũ marĩa ũcemanĩtie namo we wĩta wa ngeci nĩ marĩkũ ta macio rĩngĩ nĩgetha ũteithĩrĩrie mũndũ ũrenda kũhingũra biacara ĩno kana mũndũ rĩngĩ ũrahingũrire kana mũndũ aigua kinya no ahinge nĩ ũrĩa agũmĩirwo nĩ mathĩna nĩ mathĩna marĩkũ ta macio ũcemanĩtie namo reke ngwire kwanza wamenya we ngatha na nyara kwira reke ngwire ungoro renda kuran kahaya ri tugaga ni kwiyitikia no ndirakwira mathina no magukore ukihura biathara ya kahaya rucio wage gukira kana uciheane he mundu ndaragia nake aria ndeheire ngari gwakwa kinjira riu ri to ndire bise muno ri ndireciria njoe ngari iyo na ndikara niki kahaya gikimune ngari tuikaikarite mieri 6 ahurire akinjira wangecire kengwire nditoro ngimuria niki ko tari wira ndakwa niyo ndirakorwo niene ngari guku tondu nie ni nda give up uheire mundu ngari athie atigira mwana wake ndari nginya license ndari anything ani athire na gutha mundu bara no ukoragwo we mwene kahaya uri oneire ngari ri uria wakureheire ngari yo ndamui we niwe uramumenya no ngoro niwe omui ri ugwika atia ngari ni thire ni yaguthana insurance matiriha tondu reuma nayo ndauma na driving license ngari yo ni kuhoyo kuhaite na ringi ndukwirite riu gakora atiriri mathina tigaru mau ma accident ni ukire mundu ni ukahaya ngari athia nayo ngari anyitwo urahurirwo kerwo atiriri police station ina ugwika atia aya ngari yaku ni thire yagaragara na ni njeru insurance ni maregire gukuriha riu gakora atiriri mathina ungikara thi wicirie uhoro wa kahaya no uguruke no ru mundu endaga atiri ungoro ni wamua no uramihe your best every omuthenya wokira ukeuria ati niki ingika go improve ha tondu na ithu haria twanjirie ti hoturi riu thiaga ukimprovaga ukimenyanaga na andu nwe guguteithia haha niki njagiriirwo ni gwika no ngoro ni ta ma accident ni wina mechanic yaku koguo ni ura cut on some cost ni omeguthondeka uka make sure no ngoro ni spare parts wina kaduka urerehera indo ciaku ni undu wa cut on cost yes asante sana na rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩria tondũ ndĩrona tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ nĩ ndona rungu rwaku hena andũ aingĩ mũno arĩa ohete mĩeke ya mawĩra harĩ ona njamba cikĩrĩ ho barubaru othe atumia na athuri ũngiuga nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte wĩtirie rĩngĩ gũkorwo ndũrarorwo wĩ ta mũtumia na nĩ ũrahota gũcontrol acio othe na gũtigĩrĩra nĩ ma deliver harĩ wĩra-inĩ ũyũ riu njĩkaga atiriri
o wira-inĩ kana wĩra wothe ũraruta rĩ wĩna department ngũrani tarĩu no nginya ũkorwo wĩna administrative manager wĩna wa operations wĩna wa logistics wĩna rĩu nĩguo ũtigĩrĩre wĩra nĩ warũgama nĩ kũmĩkia atĩrĩrĩ o department hena mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra o department na kwĩna ũrĩa overall toni matihota kũripota gatumi everyday rugakora atiriri at least ndina mundu uria unyitiriire haria tari the manager ndina ka organogram karia karamenya wewe mwena uyu wewe haha na thei muricokagiria uria nake niguo nake ongoro ni aremererwo agoka haria wangeciare niguo tukahota gwika atiriri gusort maundu mau mothe rugakora ndungihota ku manage employees we wiki no nginya ukorwo na andu rungu rwaku maria marakurugamirira wira ucio. Okay, asante. Yes. Ndũngĩoya vision 2030 yaku harĩ ũrona kĩoneki gĩkĩ ũgĩgĩkinyia rĩngĩ tũkiuga mĩaka 10 yũkĩte ũrona togakorwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ hiring cia ngari kana ka hiring. Niĩ rĩ ti rũciũ kana oke ndĩratiga ka hiring. No rĩngiuga nĩ rĩrĩ my vision 2030 not even 2030 so 5 years to come. Kahaya bright steps kahaya services tugukorwo twa cross the border tutigokorwo Kenya peke yake at least nitugeretie guthie major town na turenda ku expert tuthie all major towns next time so tugika interview teno ugakora twiriri twi Uganda twi Tanzania twi Rwanda twi naku riu ri na ithu tukageria kurehe andu a technology very close aria megututeithia niguo tuhote gwika riu ni ndarora kana ndahinga maitho ngihinguria ndirona kurite view neno ni okambuni ria gukorwo ikimenyeka Kenya ngima ya kahaya. Okay, yes, congratulations na we wish you all the very best. Asante. Balance ndageria mu imagine mathaa maria ukiraga haha twina wangeci kivyake na wangeci wira-ini wangeci wa mucii na wira-ini uhotaga atia ku balance to hari ringi mutumia wi haria atwire egwatetie ciana egwatetie ni housewife egwatagia muthuri egwatagia nani ario haria. Okay, ni reke njuge ngianjia ri yari very overwhelming kana ndakoraga nginya ndirakoma enough urakoma uguo kaigua ngari ni yanyitwo ni ekate ni riu ndari na ma stress maingi muno no kwa ihinda ri riu ni ngorete ni nda relaxire tondu ari toguo ndakwira wina andu aria maraguteithiriria kuruta wira ucio ta riu ri kahaya by the way ona maundu ma kahaya murona ndihanduraga ndina manager na twinake haha etagwo Rose re ni wahanduraga most of all the kahaya things ukoraga taru ni mara report ni wakoragwa under me riu ni okaga ukunjira ugorohe undu ugakora ni arahota kuhandu i department akera we ni urarugamirire no we haha riu ugakora ni ri ni yani is pressure na no biathara ciothe muri wa biathara ni amenyaga ungiuga you are all over we haha na we hari ari ndwihota no uria wagiru ni gwika ni kumahe support ukamahe support no ukamahe room yao ya ku make decision na kuhota gwika maundu maria membere ni undu wa support yaku riu ni ikiuga ngiukira rucini ngoragwo ndi sawa taru ni thiaga taru last week ndirari another conference ya wiki ngima na business ni run comfortably no uria ngwirire hau kabere ndakwira ucio ni turutaga wira na DCI closely niguo rucio neno ndihota kuhandu ri agatuma kwi DCI magatuteithiriria. Yes, asante sana. Ni ndo interested kumenya role model waku actually me role model, let me be honest, it's Oprah Winfrey. I love that woman. Yani mutumia ucio tari ungithi wikare thi umuthikiririe ri akuonagia ni possible ndiramakania kana wi mutumia no ni possible taru ndarora na foundation iria nacio cia guteithia girl child ri ngona wangeci hau ni hodorete na nikio most of the time taru ni ndi free ukoraga ngithikiriria Oprah Winfrey. That's a role model to me. I have several. Musorenda juga anyway. Reke njuge role model ni aingĩ and mari popote uraigua hena Iron Lady ucio ni mundu ngoragwo ndimumurikite muno taru ni kuma ndi munini Mathakarua has been a role model to me ndajirie kumwadmire ndi high school tondu ndaroraga mutumia ucio ngona with all odds
mutumia ucio tamakane acainaga na ndamakaga what are people saying ekaga what is right na riu principles ciake ngacienda muno muno nginya umuthi uyu yeah Nema netiretio ona ni ria tumia makingehire riu utetine no kuhingwa kwa riogi solo like this na ni ahotaga nginya kuargue na those men na agituonia girl child it's possible ndenda wekanya gaka maririe mwiroreri wothe ugisamariza kaka tukirikiria ndereti no igi thogori ya kahayari ari othe marakwirorera na turerorerwo ni andu mari bururi-ini wa Kenya ona hamwe na andu aria mari nja ya bururi na mutumia wi hau gatha kana the girl child na huku mtu anasema the girl day othe maririe na kuma hau ni tuko tukirikiria nigetha tukimenye branches okay nie njugaga atiriri na every interview daneka nijiraga andu atiriri what a man can do a woman can do it better kiogo we mutumio hari ori kana kairitu karia karaje ndorera ri toria ndamwira ri kuma he role model uria ndonire kuma ndi munini ri it's achievable na ni possible ogwo ugoro wina kioneki gia gwika undu ndukage gwika ni kumakatiriri andu mekuga atia tondu ndi mutumia tondu thiko isto turarora atiri uyu ni wa atumia uyu ni wa thuri atumia maraingira ho na makawika wega gukira nginya uria thuri mekaga kiogo nie njire o mundu wothe uranjirorera thaici ndimwire atiriri ndugetigire gwika uri urenda na ndukamake ni undu wa maundu maria marigiceirie kiundu kiria urenda gwika ungoro ni witikitie we ta mundu ri na ni uraamini ni urenda kunyita what you want to achieve ri tamaka ni uku make yes asante sana branches na kuna andu mangikuona na kinyagia kwa mena ya social media mtandaoni ni Wangeshi wa Rui na ndina page CPA Wangeshi wa Rui. CPA ni certified public accountant. Rugamero na we CPA no ukoro we professional no ukoro bado no uraruta wira wake biathara woka kirogo ni ukugora na magambuti ngiurura ku ngaiga taito ya professional kado ndaingira office ngamioya so ni CPA Wangeshi wa Rui alafu kabuni tore ni Bright Steps Kahaya Services. Bright Steps Kahaya Services ni ugutuona Facebook ni turaingirire TikTok na tu Instagram. Yes. Asante sana. Branches ni ukugwateje branches tukoragwo Nairobi ni Paramount Plaza 3rd floor na Ikuru tu Super Center basement na wathie Kisumu re to Mega City. Not like I said Kisumu neto kuma Mega City to the Unified. Yes. Asante sana. Yeah. Dikio kakuri undu ungienda kuongerera no ndirona mathaa maitu ni magirira. Kaundu gothe ungienda kuongerera ndigakuhingiriria. Ni no njuge atiriri. We ta mwiroreri ungoro wina idea flani na ni uretigira ku execute. Make sure wina mundu ungithi wikare thi warie nake uria guku encourage na kuonie potential ya winayo ndugetikire guku wina that potential thini waku iria ungihota kuruta na wike maundu mangicenjia bururi uyu taru ni ndirera andu atiriri he miaka yo 5 after miaka 5 wangecinde gukorwa hana uria ari yes wow wina kioneki giako kinene Thank you so Thank much. You so much. Netwakena muno ni kunyitwo geni ni we Wangeshi na kambuni yanyu githie na mbere na gukura na twacokia ngatho cia mwanya muno makiria. Hau niho tugwikirira gaturumo tabarira itu ya Ikumbi Ria Wonjoria na tumana Wangeshi wa Warui uria ukirugamiririre Kahaya kana kambuni etagwo BSI na magiko kuria Paramount Plaza 3rd floor na kiuga maiko na branches nyingi na no ukimone mtandao-ini kuria guothe ungikorwo gikimetho teithio ni gukorwo kiwamukira gacokia ngatho muno makiria ni kunyitwo geni ni inyu na aria mukirutithanagia wira ni twakena na twagithoma maundu maingi ino tabarira yukaga ni undu waku we mwiroreri witu amu ithue tuhunguraga kundu guothe tugatigirira ni twaithirania maundu matiganite wonjoria-ini uhuri wa biacara ogetha tukugune wewe hau we kwete ngoro we ureka kaundu tugoka tugakahurutira na tugagwikia mbere tondu ithu tugaga twikihumo gia gutherema gacokia ngatho muno kuria handiririo the tabarira no kuri producer wako gwitwo Meri wa Shuka asante sana kuri Edwin niwe urugamiriri wa ahuri abisha ona hamwe na Linda uria ramuteithiriria the sound technician and the entire digital team inyuothe tukamucokeria ngatho kinya the entire management the board of directors asante sana na ngatho cia mwanya riu makiria kuri kambuni ya
BSI nä gå tå he kanya gaka tå korwo tå kä memerekia hamwe na inyuä njätagwo Muthoni wa Wambugu na no kä nyone Facebook Muthoni wa Wambugu nyarario ngä korwo wä hau wä na biacara ä rä a å rathundå ra kaå ndå gothe kana nä kanini atä a tå hå te na nä getha tå ke tå kahå re njeki tondå tå kä te nä å ndå waku we ngacokia ngatho må no Ngai wa moya må rathime na kä rä a gä othe må rä kaga gä gatherema tondå ithuä tå kä te na må rumo må nene gå tigä rä ra inyuothe nä mwateithä ka nä na mbere na gå kenera tabarä ra citiganä te cia Muthingi TV korwo ino tukå mwega bye bye